Nyumbani wapi? Maabitha a borithi nĩ mahithũkĩtie kiro 100 na mĩthogoto 3000 cia bangi ihithĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ngumbo Thabathaba Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a na oho kũhota gũikia mwĩkũĩrwo ũmwe ngono ũrĩa rĩu ũrateithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Usijali, utaendelea na biashara. Ũhoro ũyũ ũgĩkĩrwo mũkonde nĩ OCPD wa Murang'a ya mũhuro Dorothy Gaitenga kũrĩa oigĩte nĩ marethana na ekũĩrwo angĩ atatũ arĩa maretharire thutha wa kĩmamo kĩao kwanĩkwo gũkĩrĩkana makoretwo makĩgĩra bangi ĩno kuma mwena wa Korogoco gũkũ Nairobi. Katika hii nyumba ambayo tumepata hii bangi kulikuwa na watu wanne, lakini watatu wameweza kutoroka. Tumemanage kupata kijana mmoja ambaye anaitwa John Kimathi Kinyanjui, kijana mdogo sana wa miaka 25. Street value inaweza kuja kama 100,000 and above, kwa sababu yote ijakusanywa pamoja ikafungwa tukajua yote ni kiasi gani. Oho mwene broti ĩno nĩ ũmwe wa arĩa matanyĩtwo kũhũngwo mahũri nĩ borithi nĩguo gũtarĩria makĩria andũ arĩa arakomborithĩtie nyũmba yake. Wanajua ni illegal na wanajua bado tunakimbishana nao, na ni biashara mbaya sana, kwa sababu inaharibu watoto wetu, mboma zetu. Tungewaomba tu, kwa sababu hii area ni area ambayo iko na ukulima kubwa, wangeachana na hiyo biashara ya kuharibu watu, warudi kwa ukulima na waweze kusaidika kwa njia zingine. Ile msaada yote wataomba kwa serikali watasaidiwa, bora waachane na hii biashara mbaya. Kũhithũkio kwa ũmaramari ũyũ gũkinyanĩire thutha wa ũnyitanĩri na mũingĩ athuri a nyũmba kumi macibũ hamwe na maabitha a borithi kũrĩa OCPD Gaitenga arutĩire mũkana arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ta ici akiuga thikũ ciao nĩ ndare. Anaitwa John Kimathi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Kũnyitwo.